riria ngoro yainama no kaigua uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga mũrata ũgĩkuma na thome ndũkamake ũka twaranirie. Nĩngenaga nĩ tondũ wa kwaranĩria nawe tondũ kwaranĩria njugaga nĩ kwendana na ndiendaga kũriganĩrwo hau tondũ rĩrĩ communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rĩmwe rĩa kũhonio na gũtangĩkĩra ngoro iria nguraru na Grace Mwaũra tugatiga nwagĩa na mwĩhoko na hinya wa gũcemania na rũciũ. Nĩ gĩathĩtwo kũrĩ o mũthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ mũtambo-inĩ wa Sky Cable TV. Ũyũ nĩ mwago witũ. Yes. Nĩndacokia ngatho gũkaribisha gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya na nĩndagũkaribisha mũno wewe ũthikagĩrĩria. Njĩtagwo Bishop Patrick Kariuki na hunjagia na kanitha wĩtagwo Light in the World Church haha Kariuki, na nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa gũkaribisha studio no ya Sky Cable TV nĩgetha tũke twaranĩrie kiugo kĩa Ngai ni tondu niguo twathirwo kwaria kiugo kia Ngai. Umuthi ndĩrenda kwaria ũhoro wa thiritũ njũru. Kwĩ gĩpindi ngoragwo nakĩo gĩtagwo thiritũ njũru kana bad company ĩrĩa thiĩte ĩkĩingĩraga ũguo ũrona kũingĩrĩtwo. Nĩ njũĩ hingo ĩrĩa kwahunjagio bad company andũ nĩ monaga tarĩ o karũgano, lakini by now nĩ marĩkĩtie kuona bad company ũrĩa ĩrathiĩ gĩkaga thĩinĩ wa bũrũri na matũũra-inĩ na ona thĩ ng'ima. Andũ turu kuhitukira company iria macera nacio. Mwana ndirakwira warerirwo wega we munini ukirutagwo ndukaiye, ukirutagwo ndukarwe, ukirutagwo ndugeke atia, no rĩrĩa wanenehire gwĩ company wanyitanire nayo na rĩu company ĩyo nĩ ĩkũgarũrĩte biũ ona ũrageria kwĩruta kũu ũkaremwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro ũcio wa no mũhaka twenderee kwĩrutanĩria. Ona ũngĩona mũgũnda wĩna ria rĩigana atĩa rĩ ndũngĩũte, nĩ kũng'ang'anaga kana nĩ kwamba gũtũgũtwo ũkĩmenyagĩrĩra irio iria irĩ kuo. Kwarĩkia gũtũgũtwo tondũ gũtingĩkĩrĩmĩka, ria nĩ rĩkĩrire mbembe na rĩakĩra mboco na rĩakĩra irio icio ũkũhandĩte, no ndũgũte mũgũnda nĩ tondũ wa ria rĩu. Thaa ici bũrũri witũ hakuhĩ na thĩ ng'ima nĩguo kũhana, mĩgũnda nĩ ũrĩte, ti mĩciĩ ĩrũgamĩte, ti ciana ciraigua, ti athuri nĩ mateire mĩciĩ biũ, ti atimia nĩ magĩire mũrengo nĩ gũthũku biũ, ti bũrũri nĩ kũgĩire corruption, nĩ kũgĩire thĩna, ti borithi citũ iria ciagĩrĩirwo gũtũikaria kũrĩa tũgĩteng'agĩra wona thĩna nĩ kwĩhire. Rĩu Ngai no ateithirie na nĩ wĩti kũũru kũhana ũguo nĩ rĩrĩa andũ marega gũikara watho-inĩ ũrĩa mahetwo nĩ Ngai. Ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai rĩ, tondũ nĩwe watũmbire na nĩ watũrehire gũkũ thĩ, na Biblia yugaga thĩ ĩno na indo ciothe iria irĩ kuo nĩ ciake. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie kiugo kĩa Ngai, twanaria maũndũ maingĩ na tũkahana ta tũkũmenyera kũu twarĩ. No rĩu rĩ nĩ wega kwaria nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ aumĩte kũu gwa kwendia canga, mũndũ warĩ wa kũu gwa kũnyua bangi, tondũ ona kuo ndatwarĩtwo no company ĩrĩa twathiĩte nayo. Company ĩno ti njũru atĩa, twanyitanire na group ya andũ atatũ na tũkĩnyua bangi na tũgĩcoka tũkĩona nĩ tũmenyerire. Mũthenya ũmwe tũkĩnyua kĩrabu-inĩ na kwĩna inspector, na we inspector nĩ ikaragio nĩ thigari, kwĩ thigari cikaragia inspector. Ũngĩona inspector kana mũnene o wothe wa jeshi kana wa borithi arĩ handũ nĩ hakoragwo thigari iria cimũikarĩtie nĩ tondũ nĩ mũtongoria wao. Na o arĩ kuo tũkĩona company ĩrĩa ĩndwarire yandwara tũkĩnyuĩra arĩ ho, na tũkĩigua thigari ciarana na cia watu ni bangi wanafuta na gacagaca-inĩ kau rĩ tũkĩnyitwo nayo na nĩ twathire tũkĩohwo njera ya Nanyuki o mũndũ mĩeri ĩna. Rĩu ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, ndohirwo kĩ? Nderetwo wega, ndereirwo kanitha, ndĩ kanini ndareretwo ndĩ Catholic na ndĩ altar boy, ndatũraga ndĩ kahũni kara ka mathabahu njĩkĩrĩte tũkuo tũrĩa twega na nĩ ndanyitagĩrĩra either mũcumaa kana either kabakũri kara ga kũrĩra sacrament
na riria mbubi yarenda kuoya kurathima mugate ndayaga ngengere ngahura uguo mitha yothe ndamiui no riria ndanenehire ngirutwo ni company njuru wega-ini wa Ngai ngitwarwo kuu twagithire gwika magic kunywa bangi gwika maundu mothe maria twekire no ruri tugiture uguo ona niguo kiugo kira Ngai kiroria tondu wega wa Ngai ni muingiri tugiture o twihagia Paulo akiuga kurwaga gutwika uguo ni wagirirwo kurora ukona ni sawa ndareretwo na no riu ndi ndorire njegeirwo gucoka ndio ndirakwira example njega ya mugunda nima ndi ugeire ria mbembe ni iraihiriirwo ria ni rinene gukira mbembe mboco ona itironeka indo ciothe ni ithukiirwo thaa ici niguo mĩciĩ itu kuhuana mundu angitikirio o mundu gukwira maundu maria mari gwake ni kumaka ngimaka ndungitikia no riu tugugika atia ni kugaruruka tumenye ni tuorire Jeremia rauga atiriri cokai haria mwatereire njira nigetha mucoke njira-ini mucoke macemanĩrio-inĩ tondu ho njira yorĩire hau macemanĩrio-inĩ mukiaga guthiĩra ĩrĩa yathĩnjaga mukihitia mugithirĩra ĩtagĩrĩire na gacagaca-inĩ kau niho kwagĩrĩire thĩna ndĩrenda kwaria ũhoro rĩrĩ twepuke rĩu bad company nĩ tũrĩkĩtie kũmĩmenya mũndũ oraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga maini makiuga Ngai na Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ andũ aitũ moraga nĩ kwaga ũmenyo ndaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka ũngĩtĩkĩra kũigua kiugo kĩa Ngai tondu nĩ ngoro yumaga waigua kiugo kĩa Ngai ũgakinyarara ũkanyarara ũrĩa ũrakiaria ũkanyarara amwe makona nĩ biacara arĩa angĩ makona nĩ ũrimũ arĩa angĩ makona nĩ kwaga wĩra arĩa angĩ makona nĩ kũgũtara ũngĩthikĩrĩria andũ makĩaria wĩkĩrĩire ũguo ndũ nĩ ũiguaga maũndũ maingĩ mũno no rĩrĩ nĩwetirwo na nĩwahikirio nĩ Kristo Jesu no mũhaka ũikare gwake ũrĩa arenda by the way kũhonoka rĩ kana gwĩtĩkia Ngai rĩ ti gwĩka ũrĩa ũkwenda kana gũikara ũrĩa andũ marona kwagĩrĩire nĩ gũikara ta kwenda kwa Ngai na koguo no tũikare ta kwenda kwa Ngai ithuothe bũrũri ũngĩagĩra mũno tondu o mũndũ akĩrĩ kwenda gwake nĩkĩo wonaga kũrĩ ũtendete thayũ kũrĩ wonaga wagĩa kĩndũ akaigua ũiru kũrĩ wonaga nĩ waikara hau ndarenda ũikare kũrĩ wonaga ũkĩambarara akaigua ũiru kũrĩ mwega wendaga gũkuoya nĩ andũ differences mombĩtwo marĩ andũ ngũrani na ndũngĩmagarũra rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩka kĩega nĩ wega gũikara twĩhokete Ngai na tũkamwĩtĩkĩra na tũkenda maũndũ mothe marĩa augĩte twĩke ona ũngĩkorwo ndũmendete na nĩmo Ngai athanĩte twĩkage no mũhaka ũmende na lazima marĩa mothe arenda nigetha nayo ũikare wega kiugo kĩa Ngai kĩerire Joshua warũmĩrĩra ciugo ciakwa wage kwĩhũgũra mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho hingo ĩyo nĩrĩo ũkagacĩrithia mũtũrĩre waku na mũtũrĩre ti kũgĩa ngari na kũgĩa maũndũ ma igũrũ na kũgĩa manyũmba na kũgĩa nĩ mũtũrĩre waku wa ngoro yaku ũgaikaraga na thayũ andũ matirĩ na thayũ tarekei ndĩmwĩre thayũ nĩguo Jesu Kristo aheanire mũthenya ũmwe Jesu akĩigua andũ nĩ matukanĩirwo mũno akĩmera ũthamaki wa igũrũ ti kũrĩa na kũnyua no nĩ ũthingu na thayũ na gĩkeno iria ciumaga kwĩ Ngai ũcio nĩguo ũtonga wa matu-inĩ ti kũrĩa na kũnyua tondũ andũ aingĩ moigaga rĩu ũratũhunjĩria we nĩ ndũĩ ũrĩ nayo mũndũ ũraragĩra mũndũ ũtarĩ ngari mũndũ ũtarĩ angakĩ mũndũ ũtarĩ gwake andũ nĩ maragia mũno no ũtarĩ nĩ mũigĩre na nĩwe yaugaga ũguo na ndĩarĩ hondoku yarĩ Mũgĩkũyũ akiuga mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre so kirĩrĩria kwa Ngai ona akorwo ndũrĩ ndũkahang'ahang'e ũgethe indo cia gũkũnina ikara thĩinĩ wa Ngai Ngai nĩ harĩrie gũkũrathima na gũkũhonia nginya mĩrimũ by the way kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Exodus augĩte mĩrimũ yothe ĩrĩa mwarwaragĩra Misiri nĩ niĩ ngamũhonia tondũ nĩ Ngai wanyu ũrĩa ũmũhonagia mĩrimũ yanyu yothe mĩrimũ ti atĩ tũmwe na tũmwe tiga nĩ kũrega tũregete Ngai tondu kiugo kia Ngai kirauga thiini wa ibuku ritagwo Isaia ati guoko kwa Ngai ti kuoje maitho make ti matumumu moko make ti moje ati ndarona na ndangihota gutuhonia no ni ithuĩ tumaga njĩra-inĩ ciake nake agakirakara agatutiganĩria nginya corona andũ mararwara na makahona especially mũndũ wĩhokete Ngai araigua yũkĩte akarũgama akamĩra ti gũkũ kiugo kia Ngai kirauga mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai
no ti hekaro ya mĩrimũ, ti store ya mĩrimũ ya cancer, ya arthritis, ya corona, ya ndũĩ na ndũĩ, icio ciothe cireĩtwo ireĩta ciendaga gwĩtwo nĩ shaitani. Shaitani ehithĩte rungu, ndũkamwĩte rĩtwa, ndakae kũmenyeka. Nĩ sawa sawa wĩĩte ona wenda gwĩĩta marĩa mothe ũkwĩĩta, no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ shaitani. Tũngĩrũgama na Mwathani arauga niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa ũmũhonagia mĩrimũ yanyu yothe. Ndimenyaga nĩkĩ nĩ wega Ngai atũteithie nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio mũiganu. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũhetũkagĩra, na no wĩre andũ maigue ta gwĩtĩĩa, maigue ta kũmanyarara, maigue ta ndimenyaga, no reke ngwĩre ma gũtirĩ ndawa ĩngĩ ihinda rĩrĩ harĩa tũkinyĩtio piũ. Niĩ ona ndirĩ na ũhoro ũngĩ na mũndũ tondũ no kwĩhoka Ngai na nĩ njĩra hũthũ mũno. No rĩrĩ ti ngũrani nene nginya tene noguo andũ mekire. Rĩrĩa andũ mathire magĩthiaga ũguo ndakwĩra mũgũnda nĩ ũrĩte rĩ, no andũ nĩ andũ morĩire mĩũndũ-inĩ, bituko-inĩ, maũndũ-inĩ, mehia-inĩ, kwago, kwaragũri, kwa ici, kwa ikanaĩ, kwa andũ othe, kwa mĩtugo, nginya makora waga wa Ngai ũkaga. Yes, tumetenda dhambi zote na tukapungukiwa na neema ya Mungu. Rĩu rĩ nĩ wega gũcoka kwĩ Ngai. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe mamũrakaragia. Ngai atũteithie. O ũrĩa mũcokaga noguo mũhonagio. Ezekiel 33 kwa hĩndĩ ndĩrarĩtie haha. Ezekiel 33 kwambĩrĩria 10 nginya 12. Araugaga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ makehia biũ, nacio ciĩko icio cia waganu wao nĩ ikamagarũrũka, na magarũrũko nĩ magacoka moke makũrie Ezekiel ndungata yakwa, tondũ nĩtũgarũrũkĩtwo nĩ ũru wa ciĩko citũ na ũgatũhwererekeria rĩu tũthiĩte gũthira rĩ. Tũngĩgĩka atĩa nĩgetha tũtũre muoyo? Ezekiel akĩrwo nĩ Jehova Ngai atĩrĩrĩ ũmere Ngai ndakenaga nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu, no kwenda endaga mũndũ ũcio mwaganu agarũrũke atigana na mĩtugo yake mĩũru na nĩgetha atũre muoyo. Agakĩmera garũrũkai mũtigana na njĩra icio cianyu cia waganu nĩgetha mũtigakue. Mũrakĩenda gũkua nĩkĩ inyuĩ ciana cia Isiraeli? So Ngai arĩ na wendo mũingĩ mũno, ona waigua ikuũ ciĩ nyingĩ ndarĩ na thĩna, nĩ arenda biũ mũke na agathondeka njĩra ya gũka. No ũngĩkĩrega gũka rĩ, rĩnganaga mũno nĩ mũthuri wetagwo Bonke rĩrĩa okĩte Kenya, nĩ kũrĩ andũ mamũragia atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩ mwega mũno na no atũhunjĩria nĩ mwega rĩ, aregete gũkĩhonokia andũ othe nĩkĩ? Nake agĩcokia wega mũkĩmera thĩinĩ wa Kenya kwĩna njũĩ nyingĩ mũno ndĩronire gũkũ, marũĩ maingĩ makiranĩtie Kenya ngĩma yakĩtwo maĩ-inĩ, na kuga ningĩ acera ningĩ nĩ aronire factory nyingĩ mũno cia mathabuni ithondekagĩrwo Panga, Ngandũĩ, Star, gwĩ mathabuni maingĩ mũno mathondekeirwo gũkũ. No akiuga atĩrĩrĩ maĩ me maingĩ, thabuni wĩ mũingĩ, no ũngĩkĩrega gwĩthamba rĩ ũngĩthera atĩa? Ona rĩu wega wa Ngai no ikũrũkire. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩraugĩte atĩrĩ mũndũ ũmwe nĩ kũrĩ mũndũ twohetwo nake njera thero ya Timau na rĩrĩa twarĩ kũu rĩ akĩrutania ndoo ĩrĩa yathugumagĩrwo kũu thĩinĩ, akĩrutania mũrango agĩtwĩra ũrĩa ũgũtigwo kũu nĩ kĩrimũ nĩ hake na ngĩtua mwega ngĩregera ũguo ngiuga ndikwenda ndikarakarie thigari. Andũ nĩ makiumire magĩtwenyera kaiyaba-inĩ makĩũra, na ndiarĩ na thĩna mũingĩ no kũnyitwo ndĩ mũrĩu, koguo ndiarĩ criminal. No rĩrĩ ndiorire no niĩ ndohirwo, njũĩ nĩ wega ndĩkithĩtie, wakorwo wĩkirithĩtie gwa shaitani ũĩ atĩ nĩ ũgaiguĩrwo tha. Ndagũthaitha ũrĩra moko-inĩ ma Ngai. Nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mathikagĩrĩria. Ingĩraga hau YouTube ũgasubscribe, ũgacoka ũgashare kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩkinyĩre andũ angĩ, tondũ Biblia yugaga wĩtĩkio ũkaga nĩ kũigua na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũngĩmenyera kũiguaga taariba, ũmũthĩ yugaga Uhuru ndarĩ kuo, rũciũ kauga Uhuru arĩ kuo, rũciũ rũngĩ kauga Ruto ndarĩ kuo, rũciũ rũngĩ kauga arĩ kuo, kauga Raila nĩ arekire, rũciũ rũngĩ kauga. Rĩu ũngĩtũra hau ũgũtũra ũtukanagio kĩongo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga imani inakuja kwa kusikia na ni kusikia neno la Mungu. Ũngĩtũra na maũndũ macio ũngĩhana macũcũ guka witũ wathikĩrĩirie radio rĩrĩa our former president Kenyatta atũrĩte njera, gatangathire gakiuga atĩ nĩ ohwo, gagĩcoka gaikara ndagĩka nini rĩ gakiuga nĩ arekio ona nĩ aheo Uhuru. Rĩu arakarire nĩ kwagĩka monda na njũgũ magĩkoria waragia atĩa.
tondu ndeto cia guku thi citire laini no ko gatangathire taarifa gakiuga ne ohwo na ne atwaro gabenguria na ne ohwo na ne athitangirwo kuragwo oko gaikaikara gagicoka gakiuga muthenya mo Kenyatta riu ndi arekererio na ria heo yathi uria twiria rwagira riu akigwa riu gakaga kunjuragite biu ningi akiaga ma thiini wako niona ni ndikoragwo na maya maundu ma gukuthi tondu yaragio igacoka kario ugatiga twerwo twekwo na matugwekwo tugicoka kurora tiguo turekwo rekei twihoke Ngai ni turiganagira maundu-ini mothe ni aheanaga thayu tondu thino ndeikaraga uria ukwenda thino ikaraga uria ri riu ni Ngai akuhe thayu nigetha riria yoko ugakorwo ina thayu ndirathi ungi ugakorwo ina thayu ndirathi ungi ugakorwo ina thayu thayu ucio uiganaga andu Jesu erire andu ake ndinamutigira thayu to uria wa guku thi ndamutigira thayu uria uiganaga andu hingo ciothe tita wa guku thi ni riria waretia muthuri na mabecha maingi ni riria mutimia arahingura ndiro akona uyu ire cukari akona mutu wa kabagara akona mucere akona cukari wa remis arora uguo akauga ninyonete mwathani no reke ngwire Kristo ndatutigire thayu ucio wa cukari na waretie na mbeca atutigire thayu nginya riria gukwitwo agatuheaga thayu nginya riria turarire agatuheaga thayu nginya riria twagite mbeca cia kuriha nyumba agatuhe thayu na tukahota gweterera nginya mirango ihinguke na mathina macio mothe Ngai atwehererie koguo ni wega kuregera hau hena thayu mundu ndagakuhenia hari handu hena thayu ati araikara comfortable no muhaka ni mwathani uheaga mundu thayu andu makonaga Ngai tarora uyu makwirirwo na ndaramaka tiko makaitaramaka ni thayu wa Ngai uranjigana tondu riu ngukimaka njike atia tarora andu meuragire ni kwaga thayu tarora andu moragire ciana ciao ni kwaga thayu tarora andu moragire atimia ao ni kwaga thayu tarora andu uria moragire athuri ao ni kwaga thayu tarora aria angi uria meuragire ni kwaga thayu thayu ungiuka utumaga maundu mothe witikire haleluya thayu utumaga mundu witikire maundu mothe ne ndaria muno itaritie kiugo kia Ngai ni nyenda guthomera mundu ona gutuika icio ciothe ndakwira nyendete gwika ni thomete Bible muno tondu ni ndiramenya kwi matuko maroka kahora Bible ithiete keninagwo na mundu uria utari na kiugo kiu thiine wake kuri hindi kiriaga kiuro na gia gutinda ukihunjirio nurona maroka kahora riu ni ta tugiritio kuhunjagia jandu matikaigue ni guthiete horo ucio kiagaga na Biblia ruga Joel akiuga na ni tene muno Joel igiri akiuga matuko ni maroka riria andu makonyota na tinyota ya mai na mahote na tingaragu ya irio no ni cio horo wa Ngai akiuga hindi iyo ri thaka cianake na iritu ri cigakuagira njira ta nyamu na igathamaga na ithima igicaria mai na itikamona niguo kuhanite thaici muciriko ucio igwaku ri athamite tunitha ta 12 na bado ni arabanga thabarĩ ya guthamba thie kau kangĩ karahingũrirwo tondu matire maraikira muthingi-ini uria mundu ugaga ni ndatua itua guku nikuo ndithomagira nikuo nditungataga nikuo ngukuria kigongona giki o nginya mwathani witu agacoka nigetha he muoyo na nigetha ngatoria na nigetha ngona gia kurugamia tondu ni wira tukarihwo to guthie kanitha ni kuri wira turutaga tukarihwo kuri andu maguraga mahiga magwaka kanitha kuri andu maguraga macini cia kuhunjia kanitha kuri andu masupportaga kuri hahoro cia kanitha kuri andu mekaga ati na hamwe no guothe ri ureka maundu macio wi thiini wa mwathani nigetha ukige na igai magongona maku metikirike magongona maku metikirike ni tondu no maregagwo ona urutite nginya iwanja ona urekete no muhaka wambe wathike Samueli akira Saũlũ atiriri Ngai ndakenagio ni magongona toria akenagio ni gwathikirwo so mbere ya magongona ni wega gwathikira kiugo kia Ngai ndigwiciria no ukorwo ugithie kwago ugithie kwaganga ugithie ukiyaga ugikaga maundu mamwe mari magigi ucoke wirigirire ati sacrifices ciaku ni iretikirika arauga kanu akwira Saũlũ no akwira ati Ngai akenagio ni kuheo indo gukira uria akenagio ni gwathikirwo so by the way kiugo kia mbere warikia gwitikia ni gwathikira Ngai
wathikira Ngai nigetha maundu manana morikaga magatuika metikiriku warikia gwitikirika riu ri urirutaga maundu mothe ukenete Jeremia akiuga kungikorwo kuri mundu wagirwo ni gwitia etie ni uri umeranitie ngoro na Ngai Paulo akiuga nake gakorwo kwi mundu kwenda gwitia etie ni uri amenyanite na Ngai so kungihotekeka umenyane na Ngai no tigane na maundu maingi no tigane na fituko cia thino no wega tukiri okuo na no turona na no turaigua no ni twiyamurei nigetha tutikahane tandu aria mekaga maundu mathe nigetha riria mangikinya mwisho ri ni makahota guka gukuria kiuria ndenda guthoma ibuku ritagwo Timotheo wa keri 4 kwambiriria 1 Timotheo wa keri 4 kwambiriria Timotheo wa keri chapter 4 verses 1 to 5 kiugo kia Ngai kirauga atiriri nikugwatha ndi mbere ya Ngai na Kristo Jesu uria ugatwira andu aria me muoyo na aria makwite na tondu ni aroka gwathana muthamaki ati uhunjagie uhoro wa Ngai na ukoragwo wihariirie gwika uguo mahinda maria magirire ona maria matagirire uiguithagie andu umakanagie umomagiririe ona ukoragwo uhoreire hingo ciothe ukimaruta nigukorwo mahinda ni magoka riria andu makarega kurutwo maundu kurutwo maundu mama methurire urutani wa arutani ao kuringana na meririria mao nao arutani acio mamerage maundu maria makumakenia andu ni makarega gucoka guthikiriria uhoro uria wa ma mathikagiririe ongano cia tuhu no weri ikaraga uhinguritie maitho no kiragiririe mathina mothe rutaga wira wa kuhunjia uhoro uria mwega na uhingagie wira waku wothe wa gutungatira Ngai mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku rimwe ni tuiguaga maundu na tukariganirwo ni njira ya kiugo giaku ni kio njira kiugo giaku ni kio muoyo na kiugo giaku ni kio uhoro uria wa ma ndacokia ngatho ni tondu ni ndagithoma kirehe ugurio wa guteithia mutumia uyu na muthuri uyu na mwanake uyu na muiritu uyu ona mwana uyu Ngai wa matuni ni tondu kiugo giothe kiandikitwo ni undu wa mundu nigetha muthamaki angikaigua enjera-ini cia kura atuike wa gucokereria nake uria wi thiini wake atuike wa gucokeria ngatho ni tondu we niwe umuhotithitie guikara kiugo-ini giaku nigetha onagire wega no tugi waku watwira oneria maundu mariukaga maritu micii-ini itu na wira-ini witu na njira-ini citu ona kanitha-ini kuria tuhunjagia ona bururi-ini witu kuria tuturaga mwathani watwira tukiragiririe maundu-ini mothe na tugakiririria maundu-ini mothe ni tondu wi Ngai ni uri tuheaga thayu na ni uri tuhotanagira in Jesus name amen ndenda gucokia ngatho ni tondu wa kiugo kiu kia Ngai muthuri ucio ni Paulo wandikire Timotheo akimwira atiriri ni gugutara hingo ndirakwira nigetha ndugathie bad companies ndenda gugutara uri ikaragona mundu wothe utaragwo ni gutuika atuikaga mundu kuna ni kugwatha ndi mbere ya Ngai na Kristo Jesu uria ugatwira andu aria me muoyo na aria makwite ni utaro ndiratarwo ni kiugo kia Ngai nigetha Kristo uyu uroka gutuika muthamaki akore ndi mubango-ini mwega njikare ta kwenda gwake nigetha irathimo ciake citwaranage nani na nginya iria itokite ndakiririria hau ni cigoka na ni igagukora na ndugathethuke ni tondu ni ihingagiririo ta uria irathimo cia Danieli ciahingiririo na nigetha woneke kani ugucagaga ugecariria na njira iria itagirire koguo Danieli akihingiririo
no riria hoire akiendelea akiuga nie nguregera o ha maru-ini dio ikana kwikoma dio ikana kuria rogi dio ikana no hingiririe tondu ngiambiria gwiciria ni andu marakuroga ni andu marakuhinganga ni kirumia ngane ndui wambagiriria gwika maundu maingi muno maguteitikio waku uria uwi maundu mothe umenyaga hitho ciothe ni Ngai tondu gutiri undu wikagirwo thutha wake maundu mothe mahitukagirio mbere ya Jehova so guturia maru hariwe nigetha nowe uwi solution wakorwo ni mundu wandogire wakorwo ni mundu wahithire kirathimo giakwa wakorwo ni mihiriga ino eretwo generational cast irumici wakorwo nicio ciokire mundu uria ungindeithura tondu ndioi na ndiari kuhingo ya macucu na maagu ndioi uria mekire guturia maru hari uyu uwi maundu mothe nigetha oke athuthurie one kiriro giakwa na acoke ahingurire kiria giothe giturite kihingiriirie niki maundu matari mono na maundu matari maiguo na maundu matari mecirio ni mundu ni mo Ngai aigagira andu aria mamwendete ndarikia guturia maru one wendo wakwa nake ni uria ndimuhoyaga ni aguka na ni agucotera mathina maria mangitura njururaga guku ngerwo na guku kwi munabii ngerwo na guku kuri ungi ngerwo na uria muico gathie kwago na agangota kumenya ni tondu ni uremetwo gucaria Kristo na maru riria twathomithagio Bible school tweragwo ni kuri nyamu itagwo theology eyo tuthomaga na ni kuri ngietagwo neology ni gucaria Ngai na maru na theology ni gucaria Ngai na maratathi no neology ni more powerful tondu niyo Danieli acaririe nayo Danieli agicaria agituria maru agita Ngai nake Ngai akimuria niki urararamika na maundu maku ni ndahingirie no riria gwatumanirwo ri gwakorirwo gatagati ka irathimo ciake ni hageire roho wahingire ukihingiriria irathimo roho muru wa shaitani ukihingiriria irathimo cia Danieli kana macokio ma Danieli so Danieli ni agiathire netio magongona maingi muno athie gwa Gikuyu agetio magongona ma mburi athie kwa nabii aya na guku kona agetio magongona ma ngware na nguku athie na kuria kungi agetio na thaka athine endie nginya mugunda endie nginya ng'ombe agicaria gukinyaniria magongona aria mekithagio ni andu agukuthi no riri aturia maru Ngai we mwenyewe ni amuribirire akimukinyiria na gugitumwo muraika Mikaeli na agiuka akihuruja shaitani ucio wahingiririe kirathimo na kirathimo kia Danieli gigiikurukio uguo niguo kirathimo giaku kiroka guikurukio muru na mwari wa ithe witu tondu na maundu mamwe nimo maratuma mucagage makiria tondu wona thina ukaremwo gutengerera mwathani tona thina jitaga mwathani ona thina woka para na mathina na mirimu na mathina maingi twagirirwo tunyitane moko twite Jesu oke atuetha Jesu mwite wa mwite nwe ukaga kaheana thayo riu maundu maya mothe tutengereire ni wega kuruta sacrifices no niwe woiguaga haria tukinyanitie na maundu maya nie mwenyewe ni ndeigua ati ni ngurugama na gwikona kigongona-ini giki gitu nie njire Ngai ndugamie uria anarugamirie kigongona agitwara kigongona-ini mbere ya Ngai atwara agicoka aturitie maru hau agithaithana akiuga mwathani ungihe na uhe kahi ni ngagucokeria ko katwike kamuthinjiri Ngai waku akiiga ti kundu etitio witikio wake ukimucamukia hari mutumia ungi uranjirire ndiria gwathukire muno ni mami wao gwitagio mbeca cia arthritis na cia pressure 8,000 o wiki na atwaraga agoka muthenya wa wena nigetha wetano aroke kumutwara na ni arihaga mbeca icio no ria muico akiuria ngutura ndihaga nginya ri ni witikio wake ti mundu wa mutwarithirie riu witikio ucio niguo thirite na ndiki andu maharaganite o ona makihoyagirwo ona magikirutagirwo magongona ona by the way kuri urarutirwo ori ona akirikia kurutirwo agakua gukahanda tari hindi agukite kuragwo ni tondu ni urigete kumenya ma nigetha ma igukure ukombo-ini akiiga hau ngiri icio 8 agicitwara kanitha-ini wao akiuga muthenya ucio niguo ndicitwaraga no muthenya uyu ngutwara kwa Ngai jone Ngai nake ri agika atia na nindiracokia ngatho ni tondu witikio wa mutumia ucio ari mugima
Ndire atwarire andu ao makiambiria kumuhurira thimu tondu ni makioe ni wotwaraga mbeca o ihinda ria kinya nake akimera ni retererai inyuĩ etererai makamwira riu urauga tweterere thiku ni ihetukire riu ona ni agwika atia riu ona ni athukire ni agukua etererai Ngai okaga o ihinda riria riake ni mbeca ni ikuoneka etererai ndakwira gitagati kiu gia mweri ucio wothe ugithira njina wao agikorwo mũrimũ nĩ wathira ndigũkwĩra ũgeke na imitation tondũ no ũthiĩ ũgeke na kũrege gwĩkĩka gwaku tondũ imani yaku ndĩrarũgama mũthiĩre waku ndũrarũgama ingĩkũhimica atĩrĩrĩ Paulo arera mwanake ũyũ atĩrĩrĩ nyita kiugo kĩa Ngai na tondũ andũ nĩ aingĩ mararega marĩ matirenda kũigua ma mecarĩirie ahunjia ao arĩa marĩ mahunjagĩrio ũrĩa marenda. By the way, thikũ ici ũkĩhunjia ũhoro ũyũ mũrũngĩrĩru no ũkore andũ anini mũno nĩo maragũcĩra no nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya macarie ĩyo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Isaya kiugaga na nĩ ĩgakinya hingo andũ othe makerana twambatei kĩrĩma kĩa Jehova. Hingo ĩyo nĩ rĩrĩa magakorwo mamenya ma nĩwe kũraga andũ ũkombo-inĩ na nĩkĩo njugĩte ndigũcenjia njage kwendwo kana njage gũsupportwo mũno kana njage kũraikwo mũno ona njage gũikĩrio support no Ngai witũ ũrĩa ũndũragia muoyo njarie kwenda gwake. Akiuga andũ nĩ magoka ũngĩmera ũrĩa marenda ona ndũrũgamaga kũigua support ũrĩa iraingĩra tondũ nĩ ũramera ũrĩa makwenda. I can see you a car, I can see you are flying in America, I can see whatever. Maũndũ macio mothe ũngĩmera ũguo ũrĩugaga amen magĩigagĩrĩra noti hau no rĩrĩa ũramera ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai nĩ harĩ shaitani ũhingaga no kono ũhĩge hingo ĩyo nĩrĩo ĩkoragwo njega ya kũgetha. Mũirĩtu ũyũ atũire na ruo no ruo-inĩ rũu nĩho acamũkĩire akiuga nĩ ngũigĩrĩra na akĩigĩrĩra githĩ ndionaga ikĩigĩrĩra karata na makarĩa na makarĩo kaĩ kwa Ngai nĩ kuonaga kwĩna hathara. Mũtumia ũcio akĩigĩrĩra mami wao akĩrorwo ndarĩ na thĩna rĩngĩ nĩ wĩtĩkio wake watũmire maũndũ manene mekĩke. Ndĩrenda gũgwĩkĩra wĩtĩkio-inĩ ũcio mũnene wĩtĩkio atĩ weciria ũguo wĩciragia Ngai wona thĩna mbere ya gwĩciria Ngai nĩ kũnana kũwambaga gwĩciria Ngai tondũ Ngai nowe ũngĩhutia mũndũ ũrĩa ũngĩgũ-support. Kwĩ hĩndĩ ndĩrarwarĩte mũno kĩmũrimũ gĩtaramenyekaga nĩ gĩtũi nĩ gĩcaitani rĩgĩtaga nĩ gĩcaitani no Ngai nĩ mwega. Ndaikara hau niĩ ndahoire Ngai ngĩambĩrĩria kũrorwo nĩ andũ a mĩtaa-inĩ makandehera matunda makandehera no Ngai agĩcoka akĩhutia pastor ũmwe akũrĩa Gĩthũrai akiuga na ndĩrĩgĩte kuona mũtungatĩri akĩngora ndĩ mũrwaru na nĩ nyendete gwĩtĩkia wĩtĩkio wakwa akĩnjĩra rĩu harĩ mũndũ ndĩrenda tũkahoere wĩkĩre hinya tũkamũhoera na haha Mwiki thibitarĩ ĩtagwo St Francis na tũgĩthiĩ atĩ tũthiĩte tũkarore mũndũ ngĩigua ona ndĩ mũrwaru nĩ ngũthiĩ nĩgetha tũkahoere ũcio kweka kwa Ngai. Biblia ĩrauga wĩra ũcio wa kũhunjĩria Ngai ũhunjie wĩra wa Ngai na gũtungatĩra Ngai ũhunjio rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩrĩa rĩtagĩrĩire nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩauga. Ti mũndũ ũrĩa ũkane athiĩ kanitha akauga nĩ ngoka ndoneka. Kanitha wa Ngai ndũrĩthiagwo rĩrĩa wagĩte gwa gũthiĩ. Kanitha wa Ngai wagĩrĩirwo gũthio rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩrĩa rĩtagĩrĩire nĩ tondũ thĩno na indo icio othe iria irĩ kuo nginya we nĩ cia Ngai. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ kũrĩ mwene we na mwene indo icio ciothe ũregete gũthiĩ kanitha nĩ ũndũ wacio citigagĩthũke. Cingĩenda gũthũka nĩ ta kũbucia ũngĩigua mbu nĩ kũhĩire na Ngai arogũteithia gũtikanakĩhĩe akũhe ũgĩ ũgarũrũke tene nĩgetha ũgethage mawega matheri. Ngai witũ nĩ wa mawega na rĩu ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ wega gwĩtĩkia Ngai na nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega kũmwĩrĩgĩrĩra rĩrĩa rĩagĩrĩire na rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Rĩrĩa twakinyire kũu tũikarire gĩtĩ-inĩ agĩcoka akĩnjĩra ũcio warĩ harĩa reception agĩtũria mũno mũrenda atĩa ũcio akĩnjĩra ũkĩra tũthiĩ harĩa akĩnjĩra andĩkithia rĩtwa rĩaku. Ngĩgĩciria mũndũ ambaga kwandĩkwo nĩgetha acoke magakĩone mũndũ. Rĩrĩa twathire nĩ ndathiaga nĩ twathire ndandĩkithio na akĩrĩha mbeca iria irarĩhio hau akĩndwara na harĩa ningĩ rĩu kũu nĩkuo nderirwo ndute kagoti nĩguo ndorĩirie karĩ niĩ ngũrehagwo ngĩgĩthimwo maũndũ mothe ngĩgĩthimwo indo ciothe na thakame na HIV na ndũĩ ciothe na nyamũ metaga TB ciothe ikĩaga
gĩgĩtuĩka nĩ nyamũ ĩtagwo H. pylori killer disease. Na Ngai nĩ mwega, nĩ ndagĩthondekirwo na nĩ ndahoe na nĩ twahoire mũno na kanitha witũ tukĩrĩrĩra Ngai, na tondũ ndaĩmbĩte piũ mũthuthuma within mũthenya ũrĩa twahoyaga ndeo nĩrĩo yahuũkire, na ndĩracokeria ngatho nĩ tondũ ndahoirwo nĩ acirika 8. Koguo ũngĩkorwo wĩciragia kũrĩa kanitha wĩna andũ makiri na makiri nĩkuo ũngĩhonera, ona ĩyo nini yanyu ya andũ 5 no mũhonere, kũrabatarania mũtĩĩte Ngai kiasi kĩigana atĩa. Ona wiki no ũhone. Danieli matiarĩ na mũndũ, Danieli arĩ wiki, no aturirie maru hinya wa ihoya rĩake na ngwatanĩro yao na Ngai ĩgĩtũma maũndũ manene magĩkĩka. Ndĩrenda gũgũcokeria ngatho nĩ gũthikĩrĩria, tondũ wĩtĩkio ũkaga nĩ kũigua, na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩ ciana itarĩ honoku, na nginya cio ngĩhunjia nĩ nyendaga cigwe injiri ĩno na igarũrwo nĩyo. Nĩ ndĩ uncles, nĩ ndĩ baba, nĩ ndĩ tata na matihonokete na family, no rĩrĩ no nyendaga onao maigue, nĩgetha rĩrĩ mahinda marĩa waigua wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, na nĩrĩo mũndũ ahonagio. Maũndũ maingĩ to kũhonio mĩrimũ, maũndũ maingĩ nginya kũrigwo ũhonagĩrio hau, no kono kũhotekeke wĩtĩkio, tondũ nĩona nĩguo ũndeithagia, ti ndũĩ kana ndũĩ. Wĩtĩkio, the just shall live by faith. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga andũ matũre. Ngai angĩgũteithia ũtuĩke wa gwĩtĩkia, tondũ andũ nĩ magoka matakenda kũiguaga ũhoro ũrĩa wa ma, makaiguaga makahũra matũ, makenda ndeto cia tũhũ. Ici ngũkwĩraga tũiguaga gũkũ taariba-inĩ, ũkaigua kũrerirwo na ũgĩkirĩrĩria kũrerirwo gũtigekwo, ũgĩthikĩrĩria kũrerirwo gwĩkwo, ũgĩthikĩrĩria kũrerirwo gũtigekwo, ũgĩthikĩrĩria ũcio akarĩkia gĩbindi gĩake agathiĩ, ũrĩa ũngĩ agoka, ũrĩa ũngĩ agakua, tũkenderea na ũngĩ, maũndũ macio magathira. Ici ndeto ciaragio akanũ cikarurumũkio, ngakĩ nĩ tũgwetha kĩrĩa kĩoragire ng'ania gĩgethwo gĩgathirĩra njĩra, nĩ tũgwetha ngakĩ. Rĩu maũndũ macio tũrerwo nyita kiugo kĩa Ngai, meditate in the word of God. Maũndũ macio mothe tigana na ndeto icio cia tũhũ, icio igũtũra ũguo nginya Mwathani agacoka. Ndeto icio nocio ciatũmire Mwathani Jesũ hapo, tondũ mathiũrũrũkanagia andĩki, mathiũrũrũkaga makiugaga nĩ arehĩta Mwathani, nĩ arehĩta mũhonokia, nĩ arehĩta mũthamaki, na akorwo gwĩ kĩndũ hatari nĩ kũiguĩka mũndũ atĩ nĩenda gũtuĩka mũthamaki. Mokaga mothe maroho, tondũ Jesũ ona ndarĩ na thĩna na ũthamaki ũcio. No rĩu mbara yarĩ nene, agatwarwo gwa Pilato. Pilato akaigua ti gwake kũratuĩka mũthamaki. Pole sana, pole sana. Ũthamaki wa Ngai onaguo nĩ ũrĩ mbara. Koguo we ũhonokete, we mũnabii, we mũrĩithi, we mũinjilisti, we mũnabii, we mũtũmwo, tiga kũmaka. Hingo ciothe ũthamaki ũrakuoya na igũrũ nĩ kũrĩ mbara ciũkagĩra. Ndigũkwenda thama, tiga gũtinda ũgĩthama kanitha. Nĩ Ngai ũrakũhũthĩra nĩgetha kwambararie. Hingo ciothe magerio mokĩrĩte, ũngĩhoka Ngai akoragwo agĩgũtwara, nĩ kĩgeranio gĩũkaga nĩgetha ũhĩtũke ũtwarwo hau hangĩ. Kwĩ hĩndĩ ndokĩrĩirwo nĩ kanitha na gũkũ Mĩrũ, ngĩũkĩrĩrwo nginya ngĩmaka ngĩthiĩ gatĩ, ndaikaraga gatĩ karaga thutha, ngĩũkĩrĩrwo kĩndũ mĩeri 4 marenda nyume kanitha, tondũ nani nĩ ndwĩrĩire ma mũno, na marenda ndeto icio tũrenda ciretwo cia tũhũ, maũndũ ma tũhũ. Anga ndĩronete nyoka, anga ndĩronete kĩrĩa, anga ndĩrarotete na mũgithi, anga iroto icio cia maũndũ marĩ kuo. Rĩu niĩ nani ndarũgamaga na kiugo, ngathoma kiugo kĩa Ngai, ngametete kiugo kĩa Ngai, na ngenda tũhoe nĩgetha tũgĩe revelation ya kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũtũre kwa Ngai ũyũ. Ngĩhũrwo mũno nginya ngaikara handũ, rĩu ndaikaraga gatĩ karaga thutha. Nake Ngai kumbe nĩ hĩndĩ aranjarĩrĩria. Thutha wa mĩeri 3 ndonire ngari ciothe ciũkĩte cia ũbacia na bishop na mareverend ma ũbacia maitũ mothe magĩũka, gũgĩtuĩka nĩ ndoka gũtuo pastor. Kĩũria Ngai gũkũ guothe ndegetwo gũtuĩka pastor. Ngĩcoka ngĩtuĩka ngĩmera niĩ ngoragwo ndĩ mũinjilisti, hunjagia na gũkũ barabara ngĩendagia iria,
na nikio ashirika aingi riu ni gwathikiri gukeragwo o mushirika arauga rira Kariuki aratwendagiria iria niria hunjirie kiugo kia Ngai na akingaribisha nikio ndoka ukaroraga 3 quarter ya kanitha irauga njirirwo ni Kariuki ngiambiria kurumio tondu ni nyambirie kurehe andu muno kanitha ugu ararehe arenda gwitua niwe munene kundu guku ugu areka ni akunenehio riu ndarumagio kiu na ni ngarehe andu ngacoka ngaikara thutha riu ona making'anaga ndio thutha no uhoro ucio ugithi ugikinyira nginya headquarters na gugithugundwo gigigia na giikaro na gugituika Kariuki ucio uhotete kuhunjia uguo niwe urathi gutuika mutungatiri nie ndaiguire muthenya ucio ngari ciukite hingo gutiari mibango wangagwo minene ni guka mokaga nginya mataugite pak mukirite mukona bishop nioka andu othe ni moka na riu ngirora list ni ciukire nini ndoka kundugo ngimera ndamuhaithanie ngoragwo ndi muinjilisti na ndingihota gutuika pastor ndingihota ngirwo ehe marwa makwa makiandikirwo evangelist stroke pastor ngikirwo na ngeheo na ngiondeinwo riu ri nero ndacokaga kumenya ndigacoka guthama ringi ndamenya bara ciukaga nigetha ndwaro riri-ini ucio ki ona biacara yo yaku igwe githithirwo ri ngirugama na Ngai ona rugama ambirie kumirathimiria ona rugama ambirie kuruta wira gukira uri urarutaga mbere nake Ngai promotion irenda gukuhe ni agukuhe no ungisire kiwinaine no coke umenyerere muno o andu aya onaga makiingira makiumaga nio marathimaga wira ugakira na iguru na no mokaga ukona wagwa kuri kiundu ikaga tuge kamundu umwe utoi ena muraika wa kirathimo akamuhinga athie wira waku wothe ugathie kuri mundu kaga agakora na muraika wa kirathimo ugoka kamuoya nake agaturia kirathimo thini wa nyumba yaku we biashara yaku igatherema riria ukamumia no kugwa ukambiria kugwa Biblia yugaga atiriri mama we wa Jakubu ri ndamenyaga ati Jakubu niwe watumite indo ciake cingi aturite nake no riria aumire nirio amenyire ati nake hinda riria Jakubu ikarire kwa mama we indo cia mama we igitherema muno no mwe Labani ndamenyaga ati ni Jakubu uratuma irathimo ici cike koguo ni wega mutungatiri menyerera ashirika acio wina kuri mushirika ungithie andu othe mathie kuri mushirika ungiuka andu othe mathire so wetegemee kindu gitagwo neology kuhoyaga nikaba gukure kahora na gukia andu aria magirire tigaga gwika uria urenda reke kwenda kwa Ngai gwikikage thiini wa muturire wira-ini maundu-ini mothe na ndukage na kundu urenda kugiginya tondu ungigiginya ni urika uria gutagirire wirute kuhoya Ngai na kumweterera ona gwathuka atia eterera Ngai na Ngai witu ni ukaga ndirenda gucokia ngatho na no ndirenda gukuririkania ringi njitagwo hunjagia kanitha witagwo Light in the World Church haha Kariuki North na ungikorwo ndukoragwo handu thomaga na ni unjiguaga ni ngukaribicite ungikorwo na kiuria ungienda kuria kana mahoya kana bata fulani ni ngukuhe thimu yakwa ikoragwo ri 0720 83 33 74 0720 83 33 74 ugienda kunyandikira message ni hari thimu ingi koragwo 0797 25 307 ugienda kunjohorera message ugienda kundumira support ya gospel ya kurugama na gipindi giki na kurugama na mithiire ya gutungatira Ngai no namba ya 0797 25 300 ukarikia na 7 na kiria giothe kirikinyaga nikiri kurathimithagia to nginya ndinde nguhambireire muno to nginya nguhekera maundu manene ciiko ciaku tu icio itumaga urathimo ko ni uguo ri kuria ciari makoragwo ni magurukire maturaga mborera ndangikimenya gukurathima no kono wirute o hau akoragwo kagura matunda ukamunengereria gikeno kiu gikoragwo na thiini kana uria waugire tuteithagia aria mari na thina tuheage aria hutuirio
gikeno gio cio nikio gitumaga urathimo ona atoe gukwira urathimo. So andu marakenerera kubagwa kubariki bakubariki cieko ciaku ikurathimaga nginya utatindite ukigathiririo. Ni ngwenda Ngai aguteithie gwikaga undu riria riagirire na riria ritagirire, na Ngai witu ni ari kurathimaga muno. Bad company niwe tumaga mundu atarwo. Nikio ndaigua mundu uyu ni atarwo na ero ndagutara mbere ya Ngai. Ndiragutara mbere ya Ngai nigetha ugie na gwitigira Ngai, tondu kiambiriria kio menyo ni gwitigira Ngai. Koguo ndiragutara thiini wa Mwathani nigetha ugie na gwitigira Ngai maundu-ini mothe witigagire Ngai, nake Ngai ni ari gutongoragia. Ucoke tiga kurora andu werwo we mwera andu ni makarega kuigua na makaigua gohoro wa makahugura matu makenda kuigua ndeto cia muhuhu. No weri tura waragia kiugo kiu kia Ngai. Verses 5 wirauga wega atiriri, no weri ikaraga uhinguritie maitho na ukiragiririe mathina mothe. Rutaga wira wa kuhunjia uhoro uria mwega na uhingagie wira waku wothe na gutungatira Ngai. So kuronania he mathina mariukaga o ukihunjagia na neho andu aingi ngwiciria magitiganire no horo wa kuhunjia, tondu mathina moka ti andu aingi moi gustahimiri mathina. Namo mathina mokaga hindi iria andu marega gu support injiri. Hingo imwe yari ata na ibuku-ini ria Lawi Ngai akiuga andu marutage muro wa mbere wa indo ciao cia migunda na mawira mothe mara marutaga. Na wathinjiri Ngai makirwo mathaithanagirire andu na bururi na wira wa andu na ciana cia andu na macuku ithomo gia ciana, micii ya andu, thayo wa micii, mawira makiumagana na makihunduka, ugitiri wa Ngai uturage. Athinjiri Ngai mathitwo tugutura moyaga moko na iguru, matiari handu mahetwo wira magathii kundu kuruta mawira. Na nginya migunda ikigaiwo kuria Kanani kwerirwo athinjiri Ngai na Alawi matikagairwo kindu, ni tondu ni maguthie manyitwo ni migunda mage kuruta wira wao wa kuhundumira andu, wa kumahoera, wa kumakansura, wa kumeka maundu. Tuhetwo wira mwega muno ni andu mauregete magatunyarara tu, tondu shaitani ni ekirite kinyararo nigetha andu maingire mathina-ini macio mari thaici. Uguo uraigua makiuragana, uguo uraigua magika vituko, uguo uraigua makinyua makoragagwo ni njohi, uguo uraigua makiuraga ciana, uraigua ciana ikiuraga aciari, uraigua ni tondu ni magiririo haria irathimo cingiuma makirega kuhathikira. Riu no makirekererio gitumi gia Israeli matawo ni tondu magiire indo cie thau, nake Ngai akimarekereria thu ni undu wa kwihia mathani make. Hingo ciothe andu mehia mathani marekagiririo thu. Gwathondekwo guo athinjiri Ngai kiugo kia Ngai kiugaga makihuta mari thiini wa nyumba ya Ngai, tondu ndurikira mundu tari wona no ukire tu, tondu uria andu maaragia maiguite ni makurutira ndungata cia Ngai nduruona. No riri makirega o uguo tiriri ria mbere ni maregete ringi mbere na makirega, na athinjiri Ngai makiona ni magukwira nyumba-ini cia Ngai makiuma magithie wira. Riu atungatiri aingi marendia ngari na migunda tondu ni gwathukire. Uhoro ucio andu makona ta mwega muno tondu andu hunjia ni mathire kuruta wira, no mukenerere no ni hatari muno ahunjia magithiete kuruta wira wa Ngai. Muhunjia agiriirwo gukorwo wira wake ni wa guthaithanirira, ni ukwirirwo agacakaya nawe nginya riria mukarikia. Muhunjia ni guthire thina ni gwikire ona ciana ciaku ni guthukire tukagia na ihinda tugoka tukaria. Mucii ni uthukire no riu ndingikioneka tondu ni ndirathie kuonania mugunda kamuru na ni ndirathie kwendia ngari iriku na rekei ndimwire hingo yo gwathuka uguo na gwathuka uguo gukigia ng'aragu o ta uguo riu kuhana gugithuka gukiuma ng'a nginya mbura ikiaga nginya irio ikiaga uchumi ugithuka tondu andu a Ngai aria mathinyitagirira itu ria Ngai ni maumire nyumba-ini ya Ngai. Na riu nirio gwacokire gugituika hapana andu makiriwarĩrĩra ningi Ngai andu manganagia muno tondu ningi kwa wathuka ni moi gucoka gucaria Ngai. Ngai mamũrĩrĩra muno agituma munabii agithia kioya gikero kia hingo iyo kia thogota guo kauga kuria bari migunda-ini akiuga andu ni mareherio nyumba-ini ya Ngai komete uguo tondu mutirehete riu athinjiri Ngai ni maumite magagithie mawira-ini mao.
riu nehe irio nyumba-ini ya Ngai nigetha thĩnjĩri Ngai arĩa mathaithanagĩrĩra bũrũri, arĩa mathaithanagĩrĩra matura, arĩa mathaithanagĩrĩra ũthamaki, arĩa mathaithanagĩrĩra ũtongoria, nigetha macoke nyumba-ini ya Ngai, moe moko na igũrũ, irathimo cianyu icoke. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, andũ makĩigua thauti ĩyo, ũrĩa watigĩtie mboco mĩkebe akĩrehe, ũrĩa watigĩtie mbembe akĩrehe, ũrĩa watigĩtie mbeca akĩrehe, nyũmba ya Ngai ĩkĩgĩa irio. Ningĩ agĩcoka akĩoya gĩkero kĩrĩa agĩthiĩ kũrĩa athĩnjĩri Ngai mandĩkĩtwo, akĩmaambĩria athĩnjĩri Ngai, nyũmba ya Ngai nĩ ĩgĩte irio, cokai nĩgetha mũthaithanĩrĩre ciana cia Ngai. No athĩnjĩri a Ngai magĩcoka, na kũrathi wega mũno gĩtiribũ. Rĩu ningĩ roho o ũrĩa nĩ mũriũku rĩngĩ, andũ maraigua kũnyitĩrĩra mũhunjia makaigua ta mangĩthũka kĩongo. Hau mathiĩte harĩa marerwo nĩ sawa, Njoroge wa Muigai aramwĩrire mũrona ta maũndũ marĩ sawa, hau mũthiĩrĩire ti sawa, hatirĩ sawa. Aracoka aramainĩra rũngĩ, mwĩraga mwĩtuaga mũtiũĩ na nĩ mũĩ, kĩrĩa kĩramũrĩa nĩ mũĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ moragane nĩ mũĩ, nĩ mwaregire gwathĩkĩra Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ, nĩ mwaregire gwathĩkĩra Ngai ũrĩa ũheanaga ũtugi, ũrĩa ũheanaga ũtonga, ũrĩa ũhutagia mũthamaki akaigua ndangĩrara toro atamenyete athĩni a bũrũri wake ũrĩa makũrĩa, ũrĩa makuona wĩra, ũrĩa makũrorwo. Twaheo mbeca ikagia mũbango wĩna andũ marahutio nĩ meciria ma Ngai, andũ othe maheo mbeca ikamakinyĩrĩra. Ũteithio waheanwo wa irio ũgatũkinyĩrĩra, mbeca ciaheanwo cia COVID-19 cigatũkinyĩrĩra, mbeca cia bũrũri cia gũteithia counties cigatũkinyĩrĩra. Kũrĩa guothe kwekĩka gũgekĩka wega, corruption ĩkaninwo, no kwĩna shaitani corruption ndĩngĩthira, nĩ tondũ corruption ithe wayo nĩ shaitani. Gũtingĩaga ikuũ, ithe wa ikuũ citarĩ na njĩra na itarĩ na mahinda nĩ wa shaitani. Mĩciĩ kũharagana, ũthamaki ũcio wa kũharagania nĩ wa shaitani. No rĩu tũngĩgĩthiĩ mwena wa Ngai, ona wĩ mũthamaki ndũgirĩtio kuga Mwathani arogocwo na gwĩka kwenda kwa Ngai, nĩrĩo agacĩrithagia. Joshua erirwo ũngĩkanyita kiugo kĩu ũmetĩtĩti ũtukũ na mũthenya, hingo ĩyo nĩrĩo ngagacĩrithia njĩra ciaku. Mũthamaki agacĩrithagio rĩrĩa egĩa na gwĩtigĩra Ngai. MP, governor, MCA, women rep, civil, inyuothe leaders a mĩthemba yothe, gĩai na kwĩhoka Ngai na kũmwĩtigĩra. Ona tigetha wĩrwo nĩ mũhunjia, ta mwĩnyitĩre we mwenyewe, ũterĩtwo wĩ mwega mũno tondũ na nĩwe wĩraga. Hĩndĩ ndĩrarĩ kũhunjia kũndũ gwĩtagwo Rũirĩ Mĩrũ, na rĩrĩa ndahunjia gĩtũ ndathiĩte na kwaya ya ciana yainaga, chifu wa kũu nĩ mũhonoku augire wĩra mũtungatĩri ũcio arĩkia kũhunjia atũmane mbembe irĩ haha irugĩrwo ciana icio ciratungatĩra Ngai. Tarora wega wa Ngai. No rĩu kũmwe tũthiaga kũhunjia ũkaigua chifu ona no ũrahũthĩrwo nĩ anake, tũke tũharaganĩrio crusade, no tũrire tũhunjĩrie kĩwanja kĩu, nĩ arendanga kĩndũ, rĩu ũhoro ũcio ũgatuĩka ũkarera ũcaitani. No mũhunjia ũyũ, chifu ũyũ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai augire tũma mũtungatĩri ona ndanjũĩ tondũ umĩte ũtima ũngathiĩ kũhunjia ona kũrĩa gwĩtagwo Rũirĩ Mĩrũ. Akiuga wĩra mũtungatĩri ũcio, ciana icio iraina hau gũtungatĩra Ngai, marĩkia hwaĩ-inĩ moke magĩre mbembe nĩgetha marugĩrwo, ciana icio irugĩrwo mahinda marĩa agĩtũhe mbembe ngũnia na mboco nuthu. Tareke ngwĩre crusade twamĩhunjirie, tũkĩmĩhunjia nginya Sunday, na twĩna hinya nĩ tondũ nĩtũnyitĩrĩirwo nĩ civil wa location ĩyo. Kono kũhoteke ũguo o mũcivil atĩe mwena wake na ũhoro wa Ngai. Nĩ kũbangwo andũ arĩa magũtungatĩra Ngai, na mũndũ wothe ũrĩnyite gwagĩka maũndũ matarĩ ma Ngai, ona eta bishop tigai gũtinda mũgĩthũkia kanitha. Mũndũ nĩ kuma hau nĩ mũcitakiwa. Tarĩ mũthigari angĩũraga mũndũ anyitwo rĩ, atakĩrĩ mũborithi nĩ mũcitakiwa. Nake pastor wanyitwo agĩka bituko rĩ, nake ndagatindage agĩthũkĩria atĩ kanisa sijui tutafanyia, mũragĩfanyia nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio ũmwe rĩ ti pastor rĩu nĩ mũcitakiwa. Agatwarwo ũrĩa kwagĩrĩirwo gũtwarwo, injiri ĩgathiĩ na mbere. Wakorwo nĩ mũthigari weka bituko agatiga, borithi rĩngĩ igathiĩ na mbere na wĩra. Korwo nĩ kũrutwo wĩra na justice, bũrũri witũ no wahona. Ndĩrenda kuuga ũguo nĩgetha Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũrũĩrĩre ma, kiugo kĩa Ngai kĩrauga we tũũra ũrũgamĩrĩire ma, tũũra ũrũgamĩrĩire ma, nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Nĩ ũrĩiguaga
rĩrĩa rĩtagĩrĩire na rĩrĩa rĩtagĩrĩire hunjagia, rĩrĩa rĩtagĩrĩire na rĩrĩa rĩagĩrĩire hunjagia. Kũmwe ũrĩhunjagia makehera, no nĩ ũraigua kũrĩ mũndũ ũraigua ũcio ũraigua tarĩ mwĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ na hakorogoco ngahunjia injiri gũtirĩ mũndũ ũrenda manyuĩte kuma na cumbi marorũra kuma na cumbi manyuĩte no Ngai nĩ mwega. Rũciũ rũrũ ngĩũka ngĩreherwo mũtumia warĩ ũrĩrĩ mĩaka 2 atũrĩte kũu akomete, rĩrĩa iguire tũkĩhoya tondũ niĩ kana nĩ mwage gũka kana nĩ mwage gũka niĩ nĩ hunjagia na ngacoka ngahoya nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũraigua tarĩ hau hakuhĩ. Ona nĩ ngenaga nĩ ipasa sauti nacio nĩ ciaiguirwo cigĩtuĩka ikanio na iranegena tondũ kũrĩ kũndũ irakinyia ũhoro na igahunjĩria andũ aingĩ. Wahota kuona ta mũndũ wagiragia ikero lakini harĩ spirit yehithaga nĩgetha injiri ndĩgathiĩ kũraihu. No mũtumia ũcio aiguire nĩ ũndũ wa gĩpasa arĩ o gwake akĩigua injiri, agĩthikĩrĩria akĩigua wĩtĩkio ũrĩa ũroka na kiugo kĩa Ngai, agĩcoka akiuga ndĩraiguire ngĩhoya, akĩigĩrĩra moko make kũrĩa arwarĩte nake Ngai akĩmũhonia. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ ngĩũka nderagwo mũtumia ũyũ ndareyaragia mĩaka 2 ndaumĩte hau, ona nĩ aregetwo kũrĩa athiĩte thibitarĩ. No rĩrĩa twarangagia twakorire marĩ maũndũ ma kĩmũciĩ na tũgĩcoka tũgĩcotana na ũhoro ũcio ũgĩthira. No nĩ ũndũ nĩ aiguire na kuo wĩtĩkio gĩũka nĩ ũndũ wa kũigua, nayo akĩigua ma nayo ma ĩkĩmũkũra ũkombo-inĩ. Yes, ũguo nĩguo ũhoro ũkoragwo hana. Jesũ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ njĩra. Rĩu thĩna ũthũkagia wahĩtithio njĩra, no ũngĩheo njĩra wega kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ njĩra njega mũno. Na ndũkamake ona kũrĩa wĩna weakness, rega nakĩo tondũ rĩmwe andũ nĩ makwĩraga ai wewe ũratũhunjĩria wĩna kĩna. Ndirĩ nakĩo no nĩ ndĩgĩa, haya ndirĩ nakĩo no ndĩ na thayũ, ndirĩ nakĩo no nĩ njetereire, ũrĩa ndĩhokete nĩ mwĩhokeku. Ndũrĩ na ũhoro wa gũpresswo kana kũmakio. Ndacokia ngatho kwĩ mũndũ ndũmĩrĩire anjĩra mũndũ ũcio ehokete Ngai ndamakagio nĩ maũndũ, ndamakagio nĩ ndũmĩrĩri. Nĩ ngenire mũno Mr. Simon wa Andũ City nĩ ũkũndũmĩire word of the day. Atĩ mũndũ ũrĩa wehokete Ngai, mũndũ ũrĩa wothe mwĩhokeku, mũndũ wehokete Ngai, mũndũ ũcio mwega ngoro, atĩ ona ngĩigua ndũmĩrĩri njũru ndamakamakagia nĩyo, etagĩrĩra nginya Ngai akamũhotanĩra harĩ thũ ciake. Ngai akũrathime mũno nĩ kiugo kĩu. Yes, tũroheanaga ũhoro ũcio rwagĩrĩra meo. Ona rĩrĩa twaragia maũndũ marĩa twaragia nĩgetha wone nginya we wĩ kũu no ũgarũrũke na ũke na Ngai akũhũthĩre. So tũtiaragia atĩ nĩgetha wĩigue twaka twarĩ kwa mũganga. Ta rĩu bishop witũ Paulo narauga kwenda ahikĩtie mũtumia mũganga na tũgakena mũno nĩ topic tondũ no ng'ano icio tũtikũheaga nĩgetha tondũ kwarĩ kwega, tũkũheaga nĩgetha ũmenye we wĩ kũu no ũke kwa Mwathani na akũgarũre na akũhũthĩre na ũcoke agũtũrie muoyo tene na tene. Tondũ mũndũ arĩkia kũhonoka muoyo wake nĩ woyagwo ũgatuĩka mũhonoki, ũgatuĩka wa gũgatũra muoyo. Nĩkĩo mũini ũmwe augĩte mũndũ ũrĩ na Jesũ ũcio nĩ atũraga, ona akua nĩ atũraga rĩngĩ. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Efeso 2:5-6 yugaga ithuothe rĩrĩa twatũraga twĩhagia twarĩ akuũ, no rĩrĩa twahonokire tũkĩmenyana na Kristo, tũkĩmwĩtĩkia na tũkĩmwĩhoka, nĩ twariũkire na tũkĩgĩa na muoyo. Muoyo ũcio nĩguo mũndũ akua mwĩrĩ ũyũ, muoyo ũcio nĩguo ũtigaraga na nĩguo gatũra ũkenaga tene na tene. Nĩkĩo muonaga mũndũ angĩkua ũngĩmũkunya kana nginya ũmũcine ndangiuga hui tondũ ndarĩ na muoyo ũcio. No muoyo ũcio kũrĩa ũthiaga rĩ, ũcio ũiguaga rĩ, nĩkuo kahĩa tene na tene na nĩkuo gatũra ũkenaga tene na tene. Wĩthurĩre rĩu ũraigua kiugo kĩa Ngai ũkwenda kũu gũgakenwo tene na tene kana tondũ nĩ permanent. Mwĩrĩ ũcio muoyo ũcio twĩkĩrĩirwo nĩ permanent, ndũngĩthira. Ona wa Shaitani nĩ permanent, ndũngĩthira tondũ nĩ Ngai wekĩrire, nĩ mĩhũmũ yake ekĩrire, mĩhũmũ yake agĩkĩra, na mĩhũmũ ĩyo nĩ ĩcokagĩrĩra ithe witũ. Rĩu ĩngĩkĩhũmũrwo ũrĩ kwa ngoma rĩ, ũrĩ kwa Shaitani rĩ, mũcara ũkaherwo kũu. Ũngĩkĩhũmũka wĩ kwa Mwathani rĩ, mũcara ũkaherwo kwa Mwathani. Nĩkĩo harĩ na ihinda rĩega rĩu nani ndĩ muoyo hote gũkwĩra tondũ thauti nĩ ĩrauma. Ĩngĩkira ndingĩhota gũkwĩra rĩngĩ, no nĩ kũrĩ andũ manjĩrire na matirĩ ho.
no tondu ni nderirwo muoyo ucio nderirwo no uturaga ni aingi muno matutigite ni aingi muno manjirire na matire kuo no ni ndoire nyitireire nigetha nani ngatigira andu angi nigetha nake uria wothe ukuigwa agakurwo ni meo na acoke agie na muoyo wa tene na tene koguo Ngai akurathime na gwika maundu mega ni ngwendete muno ni guthikagiriria nye nyenda gugashare na arata aku kiugo giki kia Ngai ni nyenda gugasubscribe na ugacoka ukalike nigetha ngahota kuigua hinya wa kuona uria injiri ya Ngai iratamba na ndiracokia ngatho ni Sky Cable TV Ngai arome kuria na arome theremia ni tondu ni ekaga maundu manene tutire na hinya muingi na tutire no hoti muingi nikio twehokaga Ngai nigetha athie agituhotanagira hindi enda kuririkana andu aria othe hihi mangikorwo magite gia kuria Ngai witu aromaririkana maheage gia kuria kiugo giki kia Ngai kina hinya hoyaga Ngai tu kuri wanyu wagite kindu ni ahoe Ngai hari wanyu urwarite ni ete athuri a kanitha mamuhoere makimuhakaga maguta hari njira gutiri kundu gutari njira hari mundu wanyu wonete wega ucio ni ine rwimbo rwa Ngai agoce Ngai acoke athie acokerie Ngai ngatho ndenda gukuruta uhoro ucio nigetha Ngai agwikire hinya kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ritagwo Ezekiel 17 yugaga ngoro ciothe iria cikoragwo guku thi ino ni cia Ngai no ngorere yothe ihagia iyo no irikuaga ngoro yothe ihagia no irikuaga na ndenda gugwikira hinya atiriri tugatigithanio wega ati mundu wothe ndukamake ni mehia ma baba wanyu ndukamake ni mehia ma mutimia waku ndukamake ni mehia ma mwana waku we mwana ndukamakio ni mehia ma baba wanyu kana mama wanyu Ezekiel 17 irauga o mundu wothe wihagia uria wothe wihagia niwe riuragio mehia make na mwana ndakorio mehia maithe na ithe ndakorio mehia ma mutimia wake na mutimia ndakorio mehia ma muthuri wake hari na separation njega muno uguo ona twi nawe thiini wa nyumba to nginya njikare tawe tondu ni wihagia no ndugamirire Ngai na hihi kuhitukira kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Petro wa mbere 3 witikio wakwa no uhote kugarura mutimia wakwa no ugarure ciana ciakwa witikio waku no ugarure muthuri waku na ciana ciaku metikie Ngai ona matathomairwo Bible uhoro ucio ni thiini wa Petro wa mbere 3 ati uhoro ucio wa gwitikia Ngai we urugamirire Ngai thiini wa nyumba yaku we urugamirire Ngai thiini wa wira waku no ugarure andu acio maturaga wira gwaku mamenye Ngai no ugarure family yaku itoi uhoro wa Ngai itikie Ngai ni undu wa gukuonaga we uria witikitie uria urugamite uria uthiaga na magoko makiona Ngai wa mundu uyu niwe tukwenda na ndukanarore material things tondu kaingi maroraga material things wakorwo ni ngari nginya arogi nio mari ngari iria nene wakorwo ni njega muno ngari no ndiendaga ituike tari o wonaga ari kuhonoka tari o wonaga ari ni hari kuhonoka kuria kwama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndienda gugutia na ngucokerie ngatho ni guthikiriria muthenya wa 5 ni tugacemania ringi thaa 6 nginya thaa 7 ndienda gukuhoera nigetha ciugo icio twaria ciguteithie na igwikire hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndakuhe injiri kamili ndakuhe horo fresh nigetha uguturie na ukurathime baba muthingu ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ndagutia muthenya uyu wa umuthi ndakwambararia na ndagucokeria ngatho ndauga o andu othe ni mari uhuthu wao no ni ndahoya ugacemania na mohuthu macio mirimu iria iremereire andu matuko maya ndahoya mwathani iboko ciaku wahurirwo 39 nigetha igikua mirimu itu mwathani wa thayo ukue mirimu ya andu aku ni ndahoya muthamaki wa thayo ni tondu no itire thakame ni ndetha mehia ma andu othe mari bururi uyu wa thi no matuike a kuhera mwathani wa thayo andu ni mathambitio mateithie kuma na guthie kuria gutheru ni tondu mundu ona ngithambio aregere giko-ini ni agiaga giko ringi
no atuthambirie twagucokeria ngatho na twagutia mundu wothe ungicoka hariwe no muthambie no mutherie tuteithie gucokerera njira-ini ciaku tuteithie kuregana na maroho maya mathi tuteithie kurega kwihoka indo cia thi nginya tukauma wega-ini waku tunyite na guoko gwaku Ngai wa matu-ini nyita bururi witu nyita atongoria aitu nyita athamaki aitu Mwathani umekire wega waku thiini nigetha mahote gwicirania wega ona gutwiciria wega na nitugwikara wega twaguteana twakwambararia twarathima TV ya Sky Cable TV twarathima aria marutaga wira kuo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twarathima family ya mwene TV ino Ngai ni twarathima Grace Paulo wa Mirera moko-ini maku ni twamiga moko-ini maku Mwathani wa thayo Grace wa Jothe Mwaura ndamuiga moko-ini maku ndiuke mutheremagia ukimwikaga maundu manene family yake matheremie mwike maundu manene ala marutaga wira kuo mirathima meke maundu manene turute riri ni umatware riri ni ucio ungi ni tondu no uhote twagucokeria ngatho ni tondu wenwe mwene indo ciothe ona thi no yothe ni yaku koguo maundu mothe turabatara ni ugutuhe ni tondu twagutea twakwambararia ona twagucokeria ngatho na ni thiini wa ritwa riaku ritheru muno na muruguo Jesu ni twahoya ona twacokia ngatho we murathime Ngai akurathime na akumenyerere na riria riothe ungienda kunjariria itare studio you are welcome. Shalom. Amen.